Kũringana na marũa marĩa marekereirio rũrenda-inĩ rwa KENHA ma tarĩki kenda mweri wa kerĩ mwaka ũyũ, endia aya a mĩarĩro hakuhĩ na thitĩnji ya Roysambu na Gĩthũrai mabatiĩ gũkorwo meherete thutha wa thikũ mũgwanja kwaga ũguo mahamũrithio. Kũringana na rũhonge rwa KENHA marauga gũtheria na kwararamia thitĩnji nĩ gũkũnyihia mĩtino na ningĩ kũhũthia mĩkuĩre ya mũingĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Stage already ĩho na ndĩrakuĩra ngari. Haya, the second thing nĩ makĩte stage the other side ĩrĩa ĩtarĩ thiru. Rĩu nĩ tũrendwo ĩngĩ ningĩ atĩ kũgĩe ĩngĩ na ĩrĩa tayari mambĩtie ĩ other side ti thiru. Si vijana peke yake wako hapa, tuko more than 700, more than, actually more than 1000 people in Roysambu. How many families? Hizo ni families mingi sana zinakuwa affected na hii 7 day improper demolitions. Mara ya kwanza walikuja wakatuambia ni choo wanajenga. Sasa tena imebadilika, sio choo ni stage. Arĩa twaranĩirie nao hakuhĩ na thitĩnji ya Roysambu maugĩte aingĩ maikarĩte gũkũ gwa kahinda ka mĩaka 15 makiuga rĩrĩ ti rita rĩa mbere gũkorwo makĩheo mũkana wa kwehera na itũmi ngũrani mahinda kwa mahinda. Niĩ kĩũria gĩakwa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, tũrareheirwo notice hwaĩ, notice ya thikũ mũgwanja. Thikũ mũgwanja rĩ, na tũtirĩhĩire ciana cukuru rĩ, na tũtirĩhĩte manyũmba rĩ, na tũtirĩ na ũndũ tũhotete kwĩĩkĩra tondũ ona marũni tũtirĩhĩte, tũrateng'erio gũkũ nĩ cairoko o mũthenya rĩ. Marũa marokire ira kuma gwa KENHA nĩmo tũramba kũregana namo, tondũ wa mbere matitwĩtĩte mũcemanio tũkarega, na wa kerĩ gũkũ gũtirĩ thoko matwakĩire, ona MCA wa gũkũ nĩ mũira atĩ ndarĩ andũ ake matirĩ na thoko. No tũkorirwo na president nĩ gũtũhenia aratũhenia, tondũ arathiũrũrũka akiugaga kwĩna Nyota Fund. Nyota Fund ĩngĩkĩheo andũ atĩa gũcoke gũtuĩke nĩ ũrahũrĩrwo harĩa ũraheo? Ona Sakaja no aratũhenirie, aratwĩra gavana arauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kũrĩhia kanjũ mũndũ wa Nyota Fund. Rĩu ona kwanja ũrerwo wehere. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte mangĩakĩrwo thoko marĩ na mweke wa kwehera na makiuga atĩ aingĩ marĩ na marũni mararĩha. Ithuĩ gũtirĩ handũ hangĩ tũĩ, tũĩ haha, na rĩu ithuĩ twĩna kĩeha mũno tũkĩigua atĩ no twehere thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Roysambu, no mambire matwakĩre thoko ya Zimmerman, tondũ ona ũrakorwo na kũrĩa kũrakwo stores cirakĩrwo itonga itirakĩrwo andũ arĩa methĩ. Koguo nĩ tũkwĩhoya thirikari ĩno ya county yake thoko ya Zimmerman nĩgetha tuone ha gũthiĩ tũtanehera tũkeherio twĩna gwa gũtwarwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.